Farodhi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Pokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mweri wa Farodhi wa Thayo TV, gatho nyingi muno makiria ni gucagura gutwirorera miara huko kana hwaini kana muthenya. Mathaa maringanaga na haria urerorera uri na mathaa mari ukwirorera. Koguo tugacokia gatho muno ni aria maratwirorera me Kenya, me Africa na jawa itoka cia Kenya. Wewe diaspora, wewe kule Middle East, higirire-ine ciothe cia bururi uyu, tugacokia gatho nyingi muno. Thank you ni kuri wewe subscribe na wewe ta subscribe nayo wa bata muno makiria, na nturenda umuthe wingire nayo urikie go subscribe nigetha ndukahetukagwo ni maundu ta maya tuko tukigayana nawe umuthe, tondu umuthe kwina uhoro umuthe kwina uhoro na ni uhoro murito na tondu ndi victim wa mamwe mama undu mario kuona haha ni ndana kono ona in fact ndirakonetwo 4 days ago ndirakonetwo 4 days ago ni njire ya gukonwo kindu January-ine ona last year no ndakonetwo ndiye kana nduri wakonwo we wakonirwo no na wakonirwo atia araniria na ithuko tukira 0798008008 ona hario hindi ngiti endete gukonwo kimundu wege kahurira thimu ori ndekira tubesha account ni yakwa ya KCB gikajira brother riu ri njirire atia ndoniye ka message nduka he ka message ndona na gokire na app ya kawaida ya KCB, the normal messaging platform yao. No ni ndia karorire no ni kare na kinamba kia betie ndi ure mahota kuhakinya mu icio kijuri he message ore mwacha dionete kije tarora riu gakiingira nona kahuthira app ire mahuthagira gutuma message ni ire akijuri atiriri ni ukoragwo registered mobile banking ngimore ni registered akijite atiriri haya he namba da gutumira no group message yo okire na kanamba ga code ndituikiria ngamba ngimwira ria mbere akijita taga verify ringi tacokera anjira chokere ngi hai ngionasha mundu uyu anga ngisense ni tamukora no ngiuga ngiambe ndemuhe benefit of doubt ngirenga thimu nimwira ehe ndiambire kurenga ngimwira ndi highway-ine na ndona borithi mutanga after 10 minutes bahati njega ndenda buy time nigetha hure kuria kwa KCB nigetha hote gwika atia hote kuria kana nio kana hiyo ne mukora bahati njega makijia ne mukora makijio he undu ngemo gwikite nake aca ngimena makijio ni ndaika taciga noguo 2 minutes ago makeba makihinga mobile banking yakwa undu urio no kone kwita kodi ya mbere ndangejia andu acio matia hurire ringi no ndatigirie hani kuiwa ngiri 150 kindu cingiathire oguo na nijue andu ingi ni magwite kamutego-ine kau. So
Riu ri system nĩ nyingĩ cia kũiywo, ta rĩu he mũndũ ũngĩ wendaga kũnjia 4 days ago nĩ aranjire actually some amount no ndanakorwo anjia ciothe na kĩndiru ya kĩega mũno gĩa kũrĩa kwa Jesse anga sijui anga supermarket cia kuaga nĩ irenda andũ a kũruta wĩra anga kĩ ciathire cia ikũrũkire anga Kahawa Barracks anga Garrison anga Ndũ ndirarĩ yo kagĩna na no aranuma na thaa ici kwanza he video andũmĩrĩra akĩnumaga before you introduce it amũga nĩtiga mũigue na nĩ mũndũ kĩratuo nĩ kĩramenya na gĩkanuma kwanza reke ndĩkĩanĩke haha nĩ kĩrandũmĩraga video ga kũnuma tiga igue agĩanire ta ndĩna bata niĩ tiga igue agĩanire ta ndĩna bata niĩ na koini ciaku tũciringi ngũrutĩre kira kĩndũ atĩ tarĩ wĩra ndĩragĩgũthaithĩra ya makĩingĩra ona ndĩragethingũonie kana matiakĩingĩrire ongorwo na tarĩ ũgĩkũhenia niĩ ndiaragia kĩndũ itarĩ sure of no aranuma na nĩ kũndũmĩire kangĩ ũmũthĩ anumĩte biũ koguo endaga kũngoni biũ nĩguo ona ndirakoneka biũ agathi na mbere na kũnuma ũnume biũ igue Baruthi no akĩona igue Baruthi no akĩona konumanu waku ũrĩa wakiuga yakũiya atĩ ngũtũmĩre mbeca ona niĩ ndiendaga gũkwĩra kĩndũ gĩtarĩ ho niĩ nyendaga kwĩra mũndũ kĩndũ kĩama no tondũ muonaga indo ciothe tara ũkũiywo rĩ ndĩyo nĩ language ya mũici mũici aragia ũguo na funny enough ndoĩ ndĩ mũgĩ nĩ ndamenyire ndarĩ Kahawa Garrison report icio igaga girigiri tondũ ndakĩmenyire nĩ ndamenyire ndatwĩririe na ngĩmenya girigiri no ndoĩ nĩ njũĩ koguo please ona mũkĩia menyaga itia andũ othe akĩigu na still na nĩkĩo tũreka show kana tabarĩra ĩno tũmũhĩgie tũtarute ya KCB tini wiki nĩ andũ aingĩ mũno magereirio gacĩra kau na gũkĩrĩ makĩiyĩtwo tondũ nawe wona message yo kana normal messaging platform yao ndũgwĩtĩkia so ndũ yore makoma barinkĩte nyamũ icio it's very unfortunate to gũkĩrĩ andũ maiyĩtwo innocently so mũgeni wakwa etagwo Beatrice ngeithia mũrori kũhetũkĩra kamera ĩno thank you mũno Baruthi nĩ kũhe chance kana mweke ũyũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ otoguo wauga tũkorwo tũgĩkĩũhigia eroreri na ndĩmũgeithie mũno eroreri a Baruthi TV Ngai wa moyo amũrathime amwĩke maũndũ mega na njĩtagwo Beatrice Waiyĩgo wa Mũtugi kuma mwena wa Mũrang'a no njikaraga gũkũ Nairobi kwanyu nĩ Mũrang'a kũtũ Waiyĩgo nĩ rĩa tuĩka familia mũno Waiyĩgo riumaga kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Kangema Iyĩgo no gwitũ ti Iyĩgo twĩ mwena wa kũndũ gwĩtagwo Njũmbĩ no rĩtwa rĩaku nĩ Waiyĩgo wow okay he mũndũ njũĩ ta Waiyĩgo rĩu rĩ reke tũke straight kũrĩ kĩrĩa gĩatũrehe haha Mũranjĩ no ende gũcea na andũ aya akwa nĩgetha matikae kũhenio ũrĩa ũrahenetio na matikae kũiywo ũrĩa ũraiyĩtwo ũgĩetherwo wĩra nĩ ngwenda ũgomit marĩtwa mũno no nĩ ngwenda ũgwete nĩkũ tondũ ndahitha nĩ kũrĩ kũrĩ ona ndirũ ta icio andũ maragererio na ũgũkorwo mahonoketie tondũ me hakuhĩ kũiywo na ngene aiye kũ ndigũkwavoid we kũgweta nĩkũ ndirũ ĩyo ĩrahũrĩrwo it is better ũmĩgwete haha nĩgetha mũndũ wĩ ndirũ-inĩ ĩyo rĩ ndakae gũkorwo arĩo mbeca ũrĩa ũkĩrĩtwo ũtio tũngĩka no ũrĩa ũtarĩtwo rĩ amenye he ũndũ tũngĩka but avoid marĩtwa ma andũ yes riu gwathire atĩ wokĩrĩte gwĩ kawaida before ndirũ yũkĩte before ndirũ yũkĩte nyambe njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩreciragia ndĩ mũgĩ mũno ndingĩkonwo Nairobi ona niĩ no last year rĩ mũthenya no wagĩkĩire ũguo wauga na ndirũ yakwa ũrĩa yagereire nĩ wĩra ndethagĩrwo gwa thirikari na ngwĩcia kĩu nĩkĩo gĩatũmire ngĩkĩingĩra mũtego-inĩ tondũ ũkĩrĩ gwa thirikari ndũkĩonaga rĩu nĩ wakĩingĩra the safe side ya gũkorwo wĩna twĩciragia mawĩra ma thirikari nĩmo mũico yes so last year kĩndũ mweri wa kenda he my brother ũrutaga wĩra Kakamega niwe waingĩririo ndirũ-inĩ ĩyo ngĩhota gũkĩingĩrio ekũu Kakamega kũrĩa arutaga wĩra rĩ he mũhiki ti kũruta marutaga nake wĩra
muhiki ucio athiĩte kambuni-inĩ kwao kũria wĩra na makĩmenyana tondũ akoragwo department ya managerial nĩ mũnene koguo nĩ magĩkĩmenyana nĩ amũtwaragĩra security rĩu nĩ magĩkorirwo magĩteithania nake wĩra-inĩ kũrĩa ndehera security ũguo na makĩmenyana mamenyana mũthenya ũmwe nĩ amũhũrĩire thimũ last year mweri wa 7 akĩmwĩra ndĩrenda ũndeithie brother fulani ndathiĩ Nairobi nĩ ndona wĩra na nĩ wĩra ũrĩa ndĩrakwĩraga nĩ ndĩreka atĩa nĩ ndĩretherwo akĩmwĩra ndĩrenda ũhe tigiti wa kũnginyia Nairobi na ũnyongerere ciringi 1000 nake rĩ nĩ akĩmũteithirie akĩmũhe tigiti wa kuma Kakamega gũka Nairobi na akĩmuongerera 1000 akĩmwĩra riu ndathiĩ ndaruta wĩra nĩ ngagũcokeria mbeca ciaku akĩmwĩra handũ kanjokeria rĩ na tondũ anjĩra nĩ wona wĩra gwa thirikari rĩ mũndũ ũrĩa wa gũteithia rĩ ndĩna sister yakwa ũkoragwo hau no nyende wĩke atĩa ũmũteithie agĩkĩmwĩra nĩ sawa mũhiki nĩ agĩgĩũkire Nairobi na akĩambĩrĩria gũkĩruta wĩra ũrĩa niĩ ndakĩrirwo rĩu mũthenya ũmwe brother akwa nĩ akĩhũrĩire ũcio akĩnjĩra no wende wĩra kana nĩ ũkoragwo wiganĩire wĩra ũrĩa ũrutaga gũtirĩ mũndũ ũkoiganĩire wĩra ũrĩa ũrutaga ũiguĩte wĩra wa thirikari rĩ harĩ ori ndũkorwo wĩ safe ngĩmũria nĩ wĩra ũrĩkũ akĩnjĩra nĩ gwa thirikari ngĩmwĩra haiya gwa thirikari nyingĩ rĩ atĩa na ndũraga njethaga akĩnjĩra hena nafasi yonekete ngĩkĩmwĩra nĩ sawa no nĩ ndirikanaga kiugo kĩa mbere kĩrĩa ndamwĩrire angĩkorwo kwĩna mbeca o ciothe iretio ndikwenda akĩnjĩra hĩndũ kũnjĩra ũguo nĩ ũĩ rĩu ũrĩa gũkinyĩte no nginya ũneane kĩndũ na tondũ nĩ brother yakwa ngĩgĩtĩkia nake nĩ etĩkĩtie tondũ ũrĩa eragwo rĩ nĩ etĩkia agĩkĩnjĩra nĩ sawa no kwamba wĩke ũguo ndarenda kwamba gwĩtia kĩndũ no nĩ akĩnjĩra mbeca iria tũkaruta ũndũmĩre indo ciaku rĩu indo ici tũgethagĩrwo nacio wĩra certificate ID and all that ngĩmũtũmĩra kũhũra mbica ũguo agĩkĩmũtũmĩra atũmĩra ũcio rĩ akĩmwĩra nĩ athiĩ cyber indo ici scanwo atũme PDF nona rĩu nĩ twambia kuona nĩma ngĩthiĩ ngĩka ũguo ngĩtũma thutha wa thikũ cigana ũna rĩ mũhiki ũrĩa rĩ akĩheo namba yakwa akĩhũrĩra akĩnjĩra sasa nimepewa namba yako ũguo na siku fulani ndio utakuja town tukutane muonane na na mũndũ ũyũ na tũgathiĩ City Hall tondũ wĩra ndaingĩragio wĩra gwa kanjũ koguo ndiru cia City Hall na njĩra nguhĩ ndo Ngai wenda wĩra wa naihenya ũrakonerwo hau rĩu tũgĩkĩrwo tũgagĩthiĩ City Hall ngĩkiuga nĩ sawa mũthenya ũgĩkinya kwarĩ Monday na nikaambiwa mapema saa 1 ngorwo ndĩ hau City Hall ndaumire ũtukũ tũgĩcamania na mũhiki na tũgĩthiĩ harĩa City Hall hapa kwa ofisi ya kwanza tũtiathire harĩa the main entrance twathire haha ofisi cia Senate mũrango-inĩ agĩtwĩra tũrũgame hau nĩtwarũgamire ndagĩka kadhaa ndagĩka ta 30 agĩũka no kire aumĩire mwena wa main entrance harĩa rũgongo rĩu oka agĩtwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ thaa 2 na kuota nona nĩtwarũgamire mũno ngũingĩrĩte ofisi tene tondũ he handũ ndathiĩ gwĩka kaũndũ rĩ nĩtũthiĩ tũikare harĩa inyuĩ mũgĩthiĩ tũgĩgĩthiĩ twathire kamũkawa rĩu twagera ũguo tũgĩthiĩ mũkawa the other side tũgĩikara thĩ twaikara thĩ rĩu nĩ ndambia gwĩciria kaũndũ twaikara thĩ niĩ ndikwamba kũneo kĩrĩa yakwa iratathi rĩakwa rĩa wĩra tondũ nĩ nderwo mũthenya wa wĩra ũkaripoti Monday maũndũ nĩ mathiĩte through twaikara thĩ mambirie kwaria na ũyũ akĩmwĩra we nĩkĩ gĩaku ndigĩtie hena mbere ya mũndũ aheagwo gwa thirikari kuonania nĩ waingĩra wĩra ninasahau vile inaitwa akĩrwo nĩ weno ikatolewa kwa simu. Ndio wa ku avoid ghost workers. No nginya ukorwo data-inĩ. Neo marutire thimũ-inĩ ũyũ no ũyũ akeneo agĩtũmirwo na akaregister kwa simu nikiona. Marĩkia rĩ nĩguo arutire contract yakwa akĩnengera. Anengera contract rĩ akĩnjĩra nyambe thome ngĩthoma department ĩrĩa ndĩraheo wĩra na nĩkũ ndĩratũmwo
na maundu macio makire mandike hau tugikirikia tukiuma akiuria mutakunywa chai tukiuga aca twathi twakinya na hau ri muhiki akinjira atiriri ureritwo woka woya contract niguo gutuma mbe ndungiratumire mbeca before akiuga nyambe ndimatumire 20,000 ati ureritwo tume mbeca after one contract the well organized strategy tondu nona ni ciagayanio twakiuga uria cikuoneka riu twendi ciari contract ndanyita ri neane nie ngikitumira muhiki niwe ndatumeire mbeca akimutumire na ngithi na date ciakire njatike hau iria ngathie wira Monday no engi riu nona ni wiki imwe ni arugio ngiinuka ni ndirikanaga kari karatathi na ke haha ge kamwe ngithie ngikarora ngitumira my sister ngirutaga gwa kanju agikarora akinjira oguo akinjira reke twitikie oko mundu tiketi maheni so nie da kiinuka ri after 3 days ni mahurire thimu makinjira iyo ti contract ni iratathi riria mundu ambaga kuheo before upewe contract usaine no ngathi Monday ngagisaine contract Monday ni agikinyire tungigithie Monday guthie ninge nderwo ngorwo nginyete City Hall saa 1 thaa imwe ndari hau ngagisaine contract ngikirugama ngimuhurira akinjira ni gukokite hindi iyo riu ndakiumire wabici aumire na guko agioka akingora hau the main entrance hau nugamite akinjira njeterera akaingia ndani ngirugama moja no ni ndireyuria niki itaraingira thiini ngirugama ndaikarire muno athire agioka na bahasa aingirira main entrance ya City Hall agioka na bahasa akinjira twende twathi gusainira kiria contract ino yaku wabici ngicitu ciena guku kanjo ni mari wabici nyingi tondu guku gutingeiganira ofici cio na nima ni gwitikia twathire riri Huduma Center nyuma ya Huduma Center kuna ofisi cia kanjo hau no aciona ino ni Huduma na giki ni building kiria kiraihu muno ki haha ciriganitie twaingirire ku tukiingira na lift tugithie gorofa ya 23 kuri iguru twathie kuingira ri ciakire wabici cia kanjo kwari na kiria logos zilikuwa zimewekwa no nie ndiaingirire wabici ajirire njikare tutitwari hau ngikara twari hau na twari na vumbi nikashindwa kwani hapa kunafanywa kazi kweli ngikara akiingira na contract riu anyitite iratathi riria aingira ri aninie ndagika 10 akiuma agioka akinjika uguo twende twakinya haha upstairs ni ri akinjira kuna kitu hawajafanya yote wacha niingie kwa hiyo ofisi akiingira ninge hau agikaikara akiuma auma niguo kire akinjokia tuteini turia tugithie lift-ini tukirugama haria kona-ini twarugama kona-ini ri akiruta contract nona riu ni murugamite akinjira thome yari amaratathi mana ngithoma mawatho ndu ciothe aicoka akinjia warikia guthoma usaine ngisaina ndasaina ri ndero oni njikire signature peke yake guku kungi ni aihuritie ati gusainagwo ni mukubwa ithwe tugikiuma tutiakirikia gusaina agikinjira ni sawa tugithie riu ni kuona wira ni ta ndona ri he ngigikena ngituma icio ingi 30 haya turu ni no ni ndasaina na ni ndane kuringana ure watwarithio wa patio twendikire furo 23 kaigirio rimwe no kaigirio no engi ukona wira ni nyonire no hakuhi hura gicagi ni ndahuraga muti ati ndiahuraga kuga riu he ni ndaingira gwa kanju riu inyuothe ngumurehe guku niere tugikiuma ngithie ngimunengera icio ingi 30 aicoka ngimwira tuingire handu tunywe cai no akunywa tukinywa cai no ni muno githirie ni ahuta tukinywa cai ngiriha na mundu agigithii na shughuli ciake na contract ikiandikwo ningi ikirogio wiki ngirwo nga report Monday
na ngĩgĩthiĩ ngwamba thi vacation no ndathi nyũmba rĩ kaũndũ no karanjĩra nĩ mũiya ndathi rĩ nĩ ngũkuonia contract ĩno haha nĩ ũkũmonia no mĩndũmĩre nĩ ngũgũtũmĩra contract ĩno ũndũ wa mbere ndambire kũndauti rĩ nĩ mũhũri nĩ ngũkũreke nguonie haha nĩ ngũkũrutĩra oro rĩu mũhũri wa kĩrĩa rĩ wa thirikari rĩ na mũhũri wa andũ a River Road rĩ they are totally different ndiũ kĩrĩa gĩatũmire ndĩcirie ũguo nĩ kĩndũ ũyũ wa River Road tene ndũngĩaga gwĩciria ũguo mĩaka ĩho twarĩ na River Road mĩaka ĩho gwĩciria nĩ wawona nona mũhũri ũcio ndĩkahũtha mũno akĩhũtha mũno ngĩkandauti mũhũri wa county secretary ndũhana ũguo ndigwĩciria ũbataire gũkorwo ahana ũguo na nĩ ngwĩciria na nyamũ ĩno rĩ no tũkũnengera producer mĩkĩra harĩa nĩgetha ona arĩa mekũmĩona no matrack reference number ĩno kana system-inĩ hiyo mambo yote nimefanya ngicoka kuma hau rĩ ngĩthiĩ contract ĩno na thutha ndĩ nyũmba ndĩ wika angalia hiyo signature ĩyo ya thutha ekĩrwo nĩ mũnene ngĩdoubt kuma hau rĩ nĩ ngũgũtũmĩra ciothe nĩtũkũmonia mũndũ kĩrĩa arĩroraga ngĩrora signature ya iratathi rĩrĩa rĩa mbere rĩ na ya contract marĩ andũ erĩ different marĩtwa makahĩtania marĩtwa na matimenye ngĩũria how comes andũ aya nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩrahĩtanĩra haha gatagatĩ ngĩhora mbica yothe ngĩtũmĩra my sister ũcio ngĩmwĩra enda hiyo kitu through juu nafanya kwa city council urore na akĩageria kũrora rĩ akĩremwo akĩnjia weterera tu ngĩeterera rĩu ngiri 40 nĩ cieka atĩa ciathiĩ twatigaria ngiri 55 rĩu rĩ gũgĩkinya mande nĩ gũthiĩ gwĩka atĩa wĩra ngĩroka kawaida o ũrĩa tũgacemania ndathi wĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ nderwo ngũre ndatwaragwo wabici ya rĩrĩ kũrĩa Green Park unaijua nilikuwa napelekwa ofisi hapo kuroraga andũ a kũhata ngacungaga indo cia thirika koguo kĩndũ kĩrĩa nderirwo thiĩ nakĩo nĩ helmet no to ndanaruta mawĩra macio rĩ ngeka ũguo ngona helmet ĩrokĩra etagia kĩrĩa amenya ndingĩona no niĩ rĩ nĩ ũkĩnjũĩ ndĩ wa River Road nginya helmet ndĩ nacio nyũmba koguo ĩyo no yambirie kũnjũria uko na helmet utapata ngĩmwĩra niko nayo na ndĩ nayo nyũmba ngĩmwĩra niko nayo akĩnjĩra sawa utakuja nayo ngĩgĩthiĩ ndathiĩ rĩ rĩu ti mandi gũkinya hau rĩ na nderwo njoke na contract yakwa akiuga atĩrĩrĩ na kitu yako haukutuma ndwatũmire account number nĩũndũ wa mũcara nĩũndũ wa mũcara na tondũ atũmire rĩ namba yaku ya wĩra ndiumĩte ũgũgĩthiĩ kũrĩhwo nakĩ ũkũmenyekana wĩ wa thirikari nakĩ leta hiyo contract akĩoya mũndũ akĩnjiga nja mathaa twaingĩra matatũ city horo kũrĩ mĩrango mĩingĩ rĩu anjĩra thiĩ wabici gũthondeka ndĩmweterere hau oke nĩgetha rĩu andware wĩra kũingĩra rĩ agĩikara mathaa matatũ ngĩũrũra hau nganoga nganyua cai nganoga na hĩndĩ ĩyo ndĩragũra cai hau goro ciringi 200 hau nĩguo wendagia ũkĩrĩ mũtongu ndĩ mũtongu nganoga thutha wa thaa thita yakinya ngĩmboeka ngĩona reke njoke wĩra-inĩ ngĩthiĩ gũkinya wĩra-inĩ rĩ akĩhũrĩra rĩu nĩ nyambirie kuona nĩ mahe akĩnjĩra uko wapi kuuma tondũ ũretha wĩra wĩna wĩra ona kaba ũrĩa waku kaba wakwa
Riu nona ni thabita ni ndeciria njoke na wira-ini wakwa ni akihurira uko wapi riu ni eciririe ni nogire ni thi ngimwa mimi nilikuwa nimerudi no ni ndamwirite ndiwe Nairobi na Nairobi ndirokire juice koguo ni ndamwirite oguo mbere anjuria unajua mahali fulani sijui riu ni ndendire kumenya amenye ni ndiwe ki Nairobi no gutire handu ita ngetha na marimo macio mothe arakuingiria ri ndungiririkana undu Nairobi ndamwirire ndiwe Nairobi tugethie twathie akenjira kuja ama uende cyber karibu na wewe hii picha yako imekata mbica ĩno ti njega thiĩ ũhũrwo mbica ĩngĩ no arakwanangira mbia in the process ngĩthiĩ ngĩhũrwo ĩngĩ ngĩmũtũmangĩra akĩnjĩra wacha tugoje sasa hii namba itumwe nona nĩ ndambia gũtwarwo hau na hau nĩ ngĩciria nĩ maheni ngĩhũrĩra brother-inĩ rũngĩ ngĩmwĩra mũndũ ũyũ rĩ ni kama ni scam hatirĩ tiga nĩ wĩra nĩkĩ eterera nĩ ndĩna kĩ nĩ ndĩna maũndũ marĩkũ macio riu ngiambia go communicate na muhiki uyu wa connectirwo nani wokite wira muhiki uyu ri kumbe ni okire wira uma Bungoma ni oka kayore wira ati handu wabici yari na andu atatu athiaga agacainire twari ake hau na akerwa defeat riu niguo ndendire kumenya kale cia ward admin ni ciikire ward kiria riu niguo ndendire kumenya wira uria we aheirwo ngimuhurira ngimwira nie ri ni ta ndiradauti undu uyu we ni wira uriku urutaga akinja nie ndaheirwo wira wa procurement urutaga wira uriku ati gwetha indo cia thirikari furnitures and all that no riu nie ndi mugende wa Nairobi ni ndamenya gutire mawira ta mau mangirutwo ngimwe uko ofisi gani niko Kayore Kayore wapi unajua ofisi zote za procurement ya tumago Kayore ngimwera ofisi ciothe cia thirikari ri mau ni mawira marutagirwo City Hall ndiyo urarutira githaka-ini niki na tondu ari mugeni Nairobi ri ngimwira uthi urore kiria ciothe cia thirikari cia City Council ni ire rangi wacio na rogo ona haria haigitwo container ona haria he container uangalie hiyo kitu akinjira ati ni hari ngimwira ukweli ofisi inakaaje ati tuko pale mwisho mkorago andu aigana ofisi akinjira kuna ule mkubwa huwa naenda na ripoti kwake alafu ninatoka ngimwira ndumira maundu maku mothe akanitumia kwa simu contract yake na kino ria gwathire na we agithia wira na kuunja na riu mweri ni wathie guthira akinjira mweri ni wathira na ndire ndirarihwo na akiakia gusano abotike kugora gutumira na confidence ona ate wira na ni procurement officer yes no Kayore na akiakia koisia ngahando haha hena kaundu na noigwa ni ndamwira maundu maria mothe akurora agikianjiriria gwetia mbeca mweri ni wathira na wakinya 10 na kindu na ni riu ni ndathiururukio mweri mugima akianjia gwetia agatumirwo marua mau me haho na mo nitukuruta ate good morning wale hawajapata salary kuna shida kwa government pesa haitumi ogwo akandumira nie rege mwira handu haha ri no ni scam riu scam iyo yathiete uyu mundu arire nake mumutwarire sister yake niwe wanyititwo nake ni nyumba endagirio ici cia kanju cia tene na riu nona twira-ini ni andu ana mararutirwo wira uyu arenderio nyumba uyu aretherwo wira na andu atatu maretherwo wira riu niguo akiheire story iyo yothe ngimwira nie ino ni scam na mundu ni akunjitikia riu ni ndambia kuhiga akinjuria gwika atia ngimwa we wachana na mimi reke njike uria ngwika riu ha ni brother ino wa connected ona ndirakonirwo ni undu wa sister yako tono ndiragithagira wira na tiria mbere ni kuona ngitwo na riu kwa sister yako aramwete athie nginya oyo measurement habundi cia nguo na agithie na kindumira akiru mutihikange no na ndi mukigutu riri wira uyu ri ngitio tia nganyemo ya public health ati City Hall na ni Saturday no gikanjira atiriri ati wehe mundu ngimurutira ngari City Hall Saturday kayo kumurutira we eku no kiuga ni sawa we njia tu no ndirajia nyingi ici cia mbere ni ngwitikira unjie no atwakinya tukigia na ngamwira ndutira icio ni tu ici njikaire une back to school ngakunengera next week nyandu akera ndi uribo ya muico ri akijia tiriri enda 1500 akijia tiriri
andutira 5,000 ndimwongere 2,700 ngimwatu ndina fuliza ri na we already wina icio 5 cinjikirie ndihe fuliza ngombe 18,000 ngwikirie ciothe akera ni olimu akera ni uracana na ni ndambia mukora ndatu ko we smart to hanini ndambia gucanuka ri hakiri ciakwa cianjirire thie City Hall ngĩũria mũhiki ũyũ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ akwĩrire arutaga wĩra kũ City Hall ofisi ya kwandĩkana ĩtagwo atĩa I don't know ũrĩa ĩtagwo nĩ ndĩrariganĩrwo ngĩingĩra City Hall ngĩũria hĩndĩ ĩyo nĩ ndaikĩrio nginya mbica yake ndĩnayo ndathire ofisi ya kwandĩkana ndĩrĩ nĩramĩnjikĩirie kana tũmwĩkĩre nĩ tũkũmwĩkĩra ndakanakonia andũ rĩngĩ Nairobi nĩ ndamwĩrire ame Nairobi Niere a second floor City Hall the right side ngithiho ndathie ho ri ngiguthagutha na ni handu ndagiragio kuingira ngagithii ngera Osimeni kiria ndirenda makinjitikiria ndakorire andu atandatu ofisi iyo ngimera habari yenyu mzuri niko na complain hapa kuna mtu natafuta huyu mnafanya kazi na yeye hapa akimurora makijuria ni nini mnafanya kazi na huyu mtumio mwakiuga ninajua huyu mtu anazungukanga pale nje kuisha andu acio mako hau nja andu mari acite ho agenja ndio kuri arutaga wira guku thiini no ndarutaga guku ofisi ino tukoragwo turi andu ndio kana njire mari anana ngatandatu na twiyo no na ngieri matariho ithwe ni ithwe twandikanaga na gutire mawira guku gutire mawira marandika ito ni makianagirirwo amagikihoyaga story gothe ngimera makenjera thie City Hall mwena uri ungi thie nga complain wa gu complain ile City Hall mpya nikaenda hapo ngithie ofisi bado yari kuria iguru fiu ngikora muthuri we hau mwega muno na Ngai amurathime munene ndamahe story manjiringia kwa mkubwa ngiingira ngimuhe uhoro wothe akinjira ni sawa uria tugwika ri utige namba ciake ciothe ici arakuhurira nacio na mbica na kigi yothe ni tukumenya uria tukumwetha nie ngitiga kuma ri tugicamania nake o hau tugikigeithania akinjuria umetoka wapi no ndamwire ndio Nairobi ngimwira kuna kazini yangu nilikuwa nimekuja kusalimia pale hapo karibu na City Hall ngomkorete hau akinjuria riu ri no ndirasukuma andu akuwe gwiciria mande ni ugathiwe wira ngikimwira ni sawa nona riu ni ndambiriria na ni ndamenya ndarutaga wira kuu ndambia nani gwifanga bade gikinya ke wajita ringi ngimukora o hau City Hall akinjira riu uyu mundu ni kumukora ndiramukora no nginya uingire wira umuthi tugithie akinjira mundu uri orehete thina guku ri ndire na thina ngiuga andu aya unjirie ndikauga no reke njuge aria mari City Hall tondu magweta tondu ugweta tu City Hall ukamagweta mari kuna mkubwa wa environment City Hall nikachukua namba yake nikampigia tondu eragwo ni urarehe thina ngimuhurira no no ni kuhenio wahenagio akinjira ni scam gutiri undu tocio menyo ria ngunyita ki andu acio na ni munene no to ni arutaga wira ri ni ndonire namba yake ngihura muthenya wa kinya wa mande yo tugigithie ngimukora no nginya riu ngutware tugithie Green Park na ndina indo cia wira ni njirirwo ngue ciothe twathie Green Park ri riu ntukore supervisor uri ukunyingiria ofisi yakwa tugithie na tukimuhurira na tukimukora tukiingira mukawa hau Green Park twaingira ri ndiakiritwo thina contract na gibandi giakwa icio tugithie tugikara handu kametha-ini turi atatu no maramenyana nacio meku marendia ngokiona nima no uyu supervisor ni aheirwo namba yakwa na akiambia kuhurira na akinjira ni njuti roster arabanga ngithii ngimune ID contract akirora akiuga kwina kindu munene araugire no nginya muneane marua maya ma safety metako safety and whatever na mundu athomagira kwa St John's ambulance na tondu na mathaa ma guthoma na tondu na mathaa ma guthoma hau no hoyagirwo rukite mbeca ingi mbeca ingi
Tuikarete o hau turi atatu ri. Hiyo barua itatoka wapi? Siku hizi iko na shida sana. Lazima tuende shule. Oyo muda hire. Very smart people. Akiuga atiriri. I remember my friend in St. John's Ambulances anafanya kazi hapo ndani. Akanitolea hii barua. Akihura thimu turi hau turi atatu. Ndirenda kina. Nigukiona mbai hwaini. Na hindeo ni aramwira no nginya uyu aingire wira hwaini rucio. Akirwo barua itapatikana. Marua ngirwo ngiri. Ndirikana nenda kuingira wira rucio. So never choose. Kana kwenda kuingira wira rucio. Kana utangicitha. Besa ngiruta ngiri cho cia marua. Tugithie. Twathie ri. Riu ndiakirwo no nginya mbeca ici ingi no nginya ngeneane wira waingira. Icio ni ndamba ndaneana. Marua ni methwo. Hwaini ngikihura barua imepatikana. Ameniambia sijui kuna haijasainiwa, kuna kitu imebaki. Ngeterera. Thiko ya kerere ngirwa atiriri barua imetoka no haria debise. Si utume hiyo pesa ingine. Nigetha turikanie na uria wa thiini. Ngeigirira 20 ngimatumira. Wednesday gikinya. Thursday ngimuria ngihurirwo thimu ni supervisor ri. Akijira sasa nataka nikutumie Jute Rosters ya job. Ukaingira wira Friday na ukaingira hwaini. Ate kwena kiria igire nie ngarora andwa hwaini. Hende yo riu ne thire nginya town kuria kiria haria Hafaya. Haria ofisi cia kanjo ci house ya environment. Ni ndathi ndoria maundu maya mothe na ndero gutiri kindu ta kiu. Riu toko muthima. No uratambia no no ndiraruta. Ngiruta ngimuthima ngirwo gutire maundu ta macio. Are cult. No uri. Toriri. Uraturia no uraruta mbeca. Riu ndina maundu mothe information yothe ndinayo ni njui ndarutaga wira kuu ni njui ni uguo na ni ndatuma barua agikihurira barua imepatikana tukutane Monday. Riu no igwa Friday ni awacenjio. Friday ndauma nyumba hwa kiroko ri ndahurirwo thimu. Apana tumechange ukuje siku fulani Monday ni wengi. Riu ni mieri iyo thiururukagio. Riu maheni ni ta makinyire muico na ni ndwiririe kila kindu. Ngigithie Monday yo akijia tucamanie thaa 4 munene waku ni ahurira anjira nietwo ni munene wa kiria wa county si unamjua ati nimetwo mucamanio no hinde yo ni twambite ninge tukerwo tuguthie Green Park nikuo turacamania andu othe aria maraingira wira message igitumwo tugithie ndakinya ho ngihura thimu riu Friday yo before Monday kinye ndahura thimu akinjira nietwo mucamanio ngimenya nawe urandua kirimu ni ukunjitikia ndaingirire hau ngikora kimundu kiria kirihagia parking hau ma habari yako mzuri nilikuwa nimekuja meeting hapa iko hivi na hivi wapi umekuliwa pesa ngapi ngimuonia akija gutiri undu tocio reke nguhe namba cia supervisor wa Green Park akihe ngimuhuria tugicamania nake akijira gutiri undu tocio na amenye uria ngunyita mundu ucio o uguo tu riu Monday agikinya ngande kijira kuja unaenda sasa kuripoti kazi ngigithie na uguthie no ndirathie na maindo makwa nguanite riu na wira wakwa ni thukirie ndirahingura ngithi ndathie ri tugicamania o City Hall haria kianda no yana ki karatathi kandike na bairo na gakahurwo muhuri thie ngethe indo iria riu wira uria ndaheo muthenya ucio thie ngethe iciko 400 ngethe hurubaro 50 tiaki ndoigwa ni ndiraingira office ya environment ni nie ndiroraga indo ici rutaga kiuria uciethe ku riu ndaneo ngimuria atiriri si vitu iko jua kari akijira atiriri amesema hiyo ndio kazi yako ya leo kimenya ni sawa ugaciethe ku ate ngethe kuria ngwetha ugure
Gethe thiĩ njuke na mbei ucio nĩ wĩra ũrĩa rĩu nĩ ndaingĩra wĩra. Okay, no ambia no wĩra. gũtirĩ wabici ndathiĩ. Nĩ mũthenya wa mbere. Nĩ mũthenya wa mbere rĩu wĩra wakwa uma ũcio na nĩ kanyamũ kandĩke namba ino na gakahũrwo signature. Ndamũrorire ũguo na ngĩmwĩra si vitu iko jua kari angenda ulize huko. Ngĩthiĩ ndiagĩthire tondũ nĩ ndamenya nĩ maheni. Rĩu nani ngĩigĩrĩra gĩtama gĩa gwetha mũndũ. Mbeca ciakwa nĩ ciathiĩ. Rĩu nĩ njigĩrĩra nani gĩtama. O tũkaragia kahenia. Rĩu nĩ hakinyire handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu wĩra ũyũ nĩ ta warehe thĩna mũno ĩ. Ndĩrenda ngũingĩrie department ĩngĩ. Ngĩmwĩra sawa, endelea tu kuipush, bado nitakuja. Na nini rĩu nĩ njigĩrĩire gĩtama gĩakwa. Mũhiki ũrĩa ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra rĩu rĩ handũ harĩa twakinya rĩ maya mothe nĩ maheni na nĩ nduĩrĩtie gũtirĩ ũndũ itarĩ naguo wothe. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩndeithia naguo we tondũ nĩwe wanyingĩririe ndirũ-inĩ ici no ũrĩa ũkũndehera mũndũ ũyũ taũni. Akĩnjĩra nĩ sawa nĩ tũgũbangana tondũ onani wĩra nĩ ndatigire rĩu mĩeri-inĩ ĩrĩ nĩ yathirire ndarĩ arĩhwo nĩ erwo atigane na wĩra atĩ athiĩ akaingĩrio wĩra kwa rĩrĩ kwa thigari ici cia Kanjũ. Okay. Nerwo nĩ egũthiĩ training kũrĩa gwĩtagwo training yao ĩkoragwo harĩa hetagwo rĩrĩ ukienda Kawangware hapo. Erwo nĩ egũthiĩ mĩeri na tondũ ndĩna andũ aitũ megwa Kanjũ rĩ nikampigia jamaa mmoja anafanya hapo City Hall. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kwĩna kũndũ thigari cia Kanjũ iroywo anja ciroetwo Angarastia na ndigwĩciria na nĩ mambaga gũthiĩ training ũyũ noguo erĩtwo. Rĩu akĩnjĩra tondũ nĩ nderwo nĩ ndĩraingĩrio wĩra ũcio nĩ tũbanganĩte no nginya thiĩ medical. Na mũthenya ũrĩa tũgũka medical rĩ nĩguo ngũkwĩra ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Makĩgĩbanga rĩrĩa mabanganire mũhiki nĩ aroka medical rĩu wĩra wake no ũrathiĩ na mbere na no ndĩrerwo nĩ ndĩracarĩrio department ĩngĩ ĩrĩa ngũtwarwo. Mabangana akĩhũrĩra akĩnjĩra kesho tunakuja ninapelekwa medical. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Na niĩ rĩ no andũ ndethire ũkĩoĩ River Road ndietha andũ arata akwa. Ngĩmera rĩu ndĩmũiye Kamjesh ngĩmwĩra ndĩmũiye na rĩu rĩ tuona mũndũ ũyũ mbeca nĩ ikuma. Ndikamwagĩra kĩndũ. Ndikamwagĩra kĩndũ. Makĩnja as long as nĩ ũgatũhe kĩndũ mbeca ciaku nĩ iku. No gerie kũhiũha hiũha nĩ time. Nĩ ndona time nĩ ĩrathia nĩ ikuma. Niĩ rĩ mũirĩtu rĩ kĩroko gĩkinya akĩhũrĩra akĩnjĩra tũracemania thaa cigana na wĩbange arĩa ngĩmahũrĩra nginya nĩ sawa tũkĩoyana. Nĩ njeci andũ taigana ũguo? Erĩ tũtigũthiĩ na andũ aingĩ tũgĩthiĩ. Twathiĩ rĩ twerĩtwo City Hall twakorana na mũhiki ngĩmwĩra rĩu rĩ ũmenye tũkwaria na thimũ mũndũ ũyũ akoragwo ebangĩte. Nĩ amenyaga ũrũgamĩte hana wĩna ũ koguo rĩu tũkwaria na thimũ ũrĩa wothe akwĩra ũkanie SMS ũguo nĩguo twekire. Akĩmũthiũrũrũkia Nairobi mũno ngathi ndĩmumĩte thutha. Finally twathire harĩa GPO harĩa he ngari cia Kawangware na kĩhetagwo atĩa hau Kencom hau nĩho augire rĩu tũcamanie. Tukiuma no thutha wega mũhiki akinya Kencom akĩhũra thimũ akĩmwĩra ingia hivi tupatane ile side ingine. Kũmwĩra ũguo rĩ mũhiki akĩni SMS nifuate tukianjia rĩu kũmũbuata. Twamũbuata niĩ ndamuonire mbere ya mũhiki amuonete. Aya ngĩta Kamjesh ngĩmwĩra rĩu rĩ ũrĩa makĩgaithania akĩanjia kũingĩra tũkĩmauma thutha. Rĩu nĩ matirehũgũra matiramenya kana kwĩ ũndũ ta ũcio. Mathire chemist atĩ nĩ kwathiĩ gũtwarwo medical. Nona magĩikara thĩ ũguo Jesse arĩ hau. Amka agĩthiĩ gwĩka ũũ ngĩingĩra amka nĩ nini amka agĩgĩũkĩra ndegũkĩenda commotion hau. Getha andũ mena muscles. Okay. Akiuma auma rĩ akĩanjia gwĩka ngĩmwana kĩ mũhũthũ ndũngĩkoneka. Ngĩmwana kĩ ndũrehe mbeca ciakwa mbeca ciake nĩ nini ngĩkĩmwana nĩ story yothe na wenda rĩ napiga simu sahi City Hall ngĩhũrĩra mũnene City Hall ngĩmwĩra nĩ ndamũnyita akĩnja mũrehei o gũkũ borithi ĩno nĩ ndangĩgĩthi. Akiuga handũ ha maũndũ maingĩ rĩ ũrenda mbeca ciaku akiuga nĩ akũwithdraw mbeca ndũmire no gwĩkire akĩrotuma pesa agĩtũma mbeca cigĩtigara ngiri 5 akiuga mbeca icio by hwainĩ nĩ agũkorwo eka atĩa atũma.
ithuĩ twaneo mbeca na nĩ tũramenya tũtirĩ thigari rĩ nĩanjia kuga leta ID akĩũrio ID nini ithuĩ tũgĩthiĩ makĩnjĩra atĩrĩ mbeca ici ruta niĩ na ningĩ cia tondũ nĩ cia bengi rĩ ndikũruta tũgĩthiĩ ngĩmarĩha kĩrĩa ndamarĩhaga ũcio ũgĩthira na ngĩkena mũno 11 icio mbeca ndirĩ we nawe wekĩrĩrwo akaunti na ndũnaciruta mbia icio gũtirĩ nĩciacoka ngĩgũrũka ngĩkĩhang'a gwa Safaricom kwa kĩrĩa kwa bengi kĩrĩa ĩtagwo atĩa customer care makĩnjĩra cira ũcio nĩ rũciũ mũira athiĩte bengi rĩ ndarokire kamũkũnji ngĩthitanga na ngĩmera ndirĩ na evidence no nĩ kũiywo ndĩmũiye no ndĩ na evidence ya contract na maũndũ mothe na video call and everything magĩtheka tu no makĩnyandĩkĩra OB na ngĩheo mũthigari ngĩkĩrwo ndakĩmũnyita rĩ mũthigari nĩ agũbuata case ndathirio bengi ngĩmera ũtaguo ndĩmũiye ndirĩ na transaction ũrĩa ndatũmire mbeca tondũ ndatũmagĩra mũhiki igathi harĩ ũrĩa koguo nĩ akũrũga makĩkĩnjĩra nĩ sawa mbeca iraumire gũkũ ndĩraikĩrio nĩguo ahũrĩirwo akiuga ndĩramwetheire ici tũraiya mbeca ciake no nĩ arakĩhotire gũgĩthiĩ bengi gũkiuga mbeca icio ũrĩekwo akĩrwo tondũ ũyũ na different case na wewe na yeye akona OB pia wewe enda report urete OB yako cira ũyũ wanyu wafuatwo rĩ ũrĩa ũkuoneka ena marĩ no ũgũcokerio mbeca after 14 days kuma hau rĩ ndagĩthire na thikũ 14 igĩkinya ciakinya rĩ niĩ no mbeca ciakwa ndonire ciacoka no cio gĩthira ngĩmwandĩkĩra message nĩ ndamwandĩkĩire hau ũguo ngamwĩra wewe we niĩ nawe nĩ tũkũmenya nũ wokire Nairobi mbere no nĩ gĩthuri we gĩtikĩrĩ kĩa rika rĩakwa no ngĩkĩra utajua mimi ni wa Nairobi niĩ nawe nĩ tũkũrora muonete wĩ kamũgĩcagi tũraharania na ngĩmwĩra wĩke ũguo wega ũcoke gĩcagi tondũ gacĩra kau ũragerera nĩ ũraire mũndũ ndũkaiya mũndũ ũngĩ ũrĩa ngũgwĩka ndũgatambũra tũikarĩte mũno na wiki ĩno ĩngĩ aikũngora handũ njikarĩte ngathimĩra ũguo akĩnjĩra sasa ngĩcoka ngĩtigana nake nĩ ndamwĩrĩte harĩa tũgacemania Nairobi nĩ ũkona ũru no ngĩona ndiendaga maũndũ ma kwĩyumĩria nakĩ no ũyũ ũngĩnyita mũndũ ũguo Nairobi na uge nĩ mũici nĩ ũguo ndecirĩtie nĩ ngeka ũguo ngĩtiga rĩu ũrĩa marĩ nake rĩrĩa nyonire amwĩkangire ndona ũrĩa amwĩka ngĩreka tu mathiĩ rĩu niĩ ndairwo ũguo no mbeca ciakwa igĩcoka noti cia ingĩ icokaga isn't that you are very smart nĩ ikarangĩte Nairobi na ndũngĩenda kũiywo no nĩ ũngĩirwo nĩngĩirwo na nĩ cingĩathire na ci mbeca cia andũ aingĩ icokaga tondũ ingĩgakinya hau ndanaiywo mũno ũngĩiyĩtwo mbeca cigana rĩu ciothe ingĩirwo 150 no rĩu icio ndakoretwo ndatũma 75 cigĩcoka ciothe at least ukiona 70 ithano nĩ acokire gũtũma icio ndarĩ atũma ũguo nĩ 70 no ngĩkiuga nĩ sawa tondũ citingĩacokire ona brother-inĩ rũciũ cira wakinya hau ndamwĩrire horera na ndirĩ na thĩna nawe nĩ ngũmenyera mbeca wega nĩ njũĩ ũrĩa mbeca ciakwa ngũcio ndamwĩra ũguo no gũtheka thekire ndamwĩra nĩ ndona mbeca ciakwa nĩ andũ igana magereirio gacĩra kau nĩ mũndũ ũcio na ngenge na andũ nĩ mabangagĩrwo tondũ niĩ ũrĩa bangĩte ũhoro ũcio ĩndũ aũigua gũtirĩ handũ ũngĩcirĩria ũtarĩ na twa ideas twa kũigua no igua he kũndũ thamiri cia kwĩra nĩ kũiywo ndĩraiywo no kũiga tũreke tuthiĩ na mbere tũndĩ ndĩrabatara wĩra ũyũ ũĩ na nĩguo arĩhagwo wega ndakĩrĩhagwo ngiri contract yakwa yaugĩte ngiri 45 na kwĩna house allowance ya 3,000 na kwĩna rĩrĩ after mĩaka ĩrĩ contract ĩno yarĩ ya 2 years kwĩna possibility ya kwandĩkwo nĩguo contract yaugaga ũgacoka makauga atĩrĩrĩ haha atĩ maũndũ macio ndũgathiĩ ũkĩaragia icio nĩ thiri cia thirikari no ya tathoma rules and regulations icio we nginya retirement age Your other terms and benefits such as pension and
Confidentiality. You will be required to observe the county's legitimate need for confidentiality. You will not, therefore, without the consent, disclose any confidential matters relating to your employment and stroke or the business to the operations of the county and its associated institutions to any unauthorized persons. Doing so may necessitate remedial disciplinary action and stroke or instant dismissal where the case so requires. Usoke ugeti ama. Hey! Ndio nete ni ciama. We! Ado! Tiga ore na kiria mathaa maku mathirire ri. No ndaiyitwo kaundu kangi. Ndiuka ningia brief kana maundu make. Ye kuenda igacigana? Aka no kuhutia nguhutia. Kahutie. Ni ndo ajande wari. Haha ni kwa na nikia dirigakwa. Wetoka unako ri. Nukiwe ndi muini. Ngukorwo no muini. Mwenzetu na kuhurirwo nyimbo ndoka Nairobi niyo nyimbo ciakwa cia mbere. Nyimbo icio ri ndathire ngikono na studio. Kwi mundu ahura nyimbo tene njega muno nicio cia hitaga. Riu nani karimore gaguthi kuingira uini-ini mugeni ri ngikiingira uini-ini ngikianjia kurora andu mahuragirwo nyimbo ku nie ni hinya hurire mundu thimu nyamba gwika utwiria wakwa ngigitwiria ngikiona studio fulani ni wera hura nyimbo ici riu muini ucio ri aigiriire kakara akathia akahurirwo nyimbo ku agoka akandika ni cia gwake kakara ni ibindi gipindire nyingi na iro ndile cietagwo kakara karibarori aigirira ri nie ngiona kundu kuria na kuria ni undu umwe ngihura thimu kweri rwimbo kwarihagio 10,000 kuria genuine guku fake 8,000 ngikiona ndireke ndikwa 8 guku fake 8,000 no ihende twakaigagirira nyimbo kenda kana 10 ngiigirira kenda ndewira ndiki ni ndathie ndaigirira na ndamenya ni kuu na ndamenya cirahurwo wega ndaigirira ri ngiriha mbeca imwe ino ndarihire mbeca icio na mwaka mugima ingigathira ngiri ciokite ngiri 80 something ndarihire na mwaka no ndiaheagwo kindu ngathikiriria turumbo mone ngiri 8 rwari 8 ndarihagio 8 per song na kioria mundu genuine arihagia ngiri 10 rwimbo rumwe no na ngikiona kabathi guku kwa 8 na marahura undu umwe kumbe ni iria yoka ikaigirirwo ni cia kuria studio no eroka ikaigirira nyimbo ici hurirwo guku na ihurirwo kuria riu ri nyimbo ni ciakirikire thutha mwaka kuriha ndariha na ni tubesa twa gukomba kiki ndaruta rwimbo ri niguo ndaneirwo ngathikiririe guthie nyumba maembe na ndio uhoro wa music ona ndurajigua ngihurira producer uyu ngimwangai nyimbo ici kaihana akeja we wira ni muriku we wira waku wira hana oguo no ongereire mbia ki ndirongerera nie ngiuma kuku ngithie studio ria ingi mwene studio niwe wanjirire muhuri kakareno ya kuigirira ri nyimbo ciake ahuragira ku agoka akandika haria video ni nyimbo ni ciaku ni cia guku akijane ni ndimuhuragira rwimbo ona rwimbo rwa thutha rurari rwa guku icio ciothe ni cia guku handu ha maundu maingi thio mwire akuhe data yaku uke nguthondekere nyimbo ngithi ngimera riu ndirenda data indi murihite gutire data irauma guku niki ndioi ngimathaitha makirega kunengera data nie ndathire ngicokera nyimbo ringi kuria ngianjia gucokera ngicoka kuu nakuo ngikonwo ngiri ki 80 ki nyimbo kenda ri ndugitare na ngiri 8 ngikonwo uguo koguo na wini-ini ri ni kuri ukonani andu matamenyaga mundu e mugeni na kuma hindi yo ni ndohigire muno ngithi kuigirira mbeca ciakwa handu ni menyaga niki ndireka na ari muini na cigithio uguo na mbeca koguo mundu ria uigite muini ariaga muini yes ni ukweli warirwo no muini ndarirwo ni muini mbeca icio ciothe in the name of gukuonia Nairobi gukunyonia Nairobi ngireo icio ciothe no kuma hindi yo ri ni ndamenyire na nie gutire handu itoi kuria studio ciothe ciri na no nyinaga ona umuthi uriku ona umuthi we eno ni Nairobi
Nĩ Nairobi koguo mũndũ emenyerere harĩa hothe ũrathiĩ especially mawĩra nĩmo maratũhĩngĩca mũno thikũ ici ukĩrĩrwo kawĩra nĩ tondũ wa hassle iria tũrakĩgera nĩ kũĩkaine gũtirĩ na mawĩra koguo deal iria iroka nĩ cia mawĩra ona niyo ya sister yakwa ndĩrakorirwo ngĩmwethera wĩra kwanja kwa jeshi atiriri na kũndũ kũu nĩ marĩrĩhagwo wega ndĩrakonirwo guo na mũngonio na ndarahitha mũno tondũ nĩ arahuta video kwa ndũmĩire ngari-inĩ akĩoyaga video atĩa bara rĩrĩa ciri nĩ aranjia tũ coins twakwa ngakĩ tũ fake ndoke anyway ndakĩrĩirwo Ngai nĩ mwahokeku na ciaku itingĩcoka ti ta ciakwa rĩu ũcio ngũmũruta kũ na igua girigiri na rĩgĩ haka Garrison ndwaria nani thutha wa hema andũ anja nawe nĩ wamenyire atĩrĩ koguo no ndeithie he mũndũ ũngĩ bado ndarĩhire akĩnjia na kĩrĩa kũrutĩra wĩra niĩ no gwetha ta rĩu rĩ harĩ ũrĩa tũngĩka ndakũhenia kahawa barak na wewe kotuiria waku ũkone na ikuru harĩ ũrĩa tũngĩka no ngo reke tũtige kwaria mau hau we thirikari ĩrabatara gũkũhe wĩra rĩu tikĩ serious please mũndũ thirikari-inĩ nĩguo biũ nenda mũndũ wa ũtuĩria andũ a thirikari mugaga nĩ maraiya bilioni ĩmwe mũthenya bilioni igĩrĩ na mũtimanyitaga twĩna mũndũ ũngĩ manyita haha niĩ rĩu ingĩkũhe kesi ciakwa ta rĩu ũcio ndamũrĩhĩte 3,300 okay kĩrĩa kanyamũ ka 10,000 atũraga henagia ta mwana ndĩmũrekondete audio nganoga ona rĩu ingĩmũhũrĩ ekũnjia agoka rũciũ rũcinĩ hakĩrĩ wahenirio taũni na ngĩkorwo nĩ mayanko 100 rĩa kĩndũ my real uncle na ũthiĩ ndũngĩmũtwara ũcio kwanja mũhũrĩra thimũ akaigua nĩkĩ ũramwĩra rĩu nĩkĩ ũngĩmwĩra no mũndũ wĩna mũndũ ũramenya ti wanyu to mũndũ wanyu tũtingĩkĩmwetha nĩkĩ nĩ mũndũ wanyu ndũgũthiĩ kũmũharash koguo we nĩ mwega akĩndunya no tũtikamũharash we akĩndunya ndĩ mũndũ wao nĩ sawa ũkĩre kũharash mũndũ wao anyway tũkũrora hau nĩ njũĩ nĩ ũkũndeithia akĩrĩ no ngĩ ndĩrateithirie gũtirĩ ũndũ mũreka mũndũ no ũgakora nganda icio nĩ tũgũcira tũmũra makwa nĩ mathira thengiũ mũno makĩria Beatrice tũgũkĩte kũhingũra andũ maitho onawe ũngĩenda kũheana kesi yaku ya ũrĩa wakonirwo please come and share help a friend nĩ weciria andũ igana wateithia manyarirĩtwo na mekũrorete kũigĩrĩra mbeca ingĩ tokora rutĩte twendi no gwetagĩrwo wongeretwo ndivae reke twendi ciũre tu tigana kawĩra kau na nĩ njũĩ ona thirikari nĩ gũkinya handũ rĩu nyamũ icio ciothe ciĩtagio matũrĩ na marwari ĩgatũrutagĩra ĩgacoka ĩgakũrenga mũcara-inĩ waku wa mbere handũ ha tũgeragĩrio process ĩyo na nĩ hau nĩho mĩkora yothe ĩrĩ tondũ nĩ ĩramenya no nginya wĩtio indo icio thank you mũno makĩria Beatrice, God bless you so much nĩ kũhingũra andũ maitho mũrero wa bũrũri wa Thayũ TV tũkũrĩkĩria hau ithuĩ tũgũkĩte gũkũhingũra maitho tũtiuma na maũndũ maingĩ tũkwĩhoka harĩ o kaũndũ wamenya ndũkahe gũkonwo teithia nginya aciari tondũ aciari nĩ marutĩte aciari mendetie ng'ombe icagi-inĩ makendia ng'ombe ya 150 atĩ nĩgetha mahakane tondũ mwana nĩ aramwĩra nĩ ikuonekana ng'ombe ĩgathiĩ ndũkuona wĩra ũgacoka gĩcagi be warned twakuona kwanja City Hall rĩ naigua na ndatũmĩtwo City Hall ngoya marũa macio kũu nĩkuo na ndirĩ mũtugo mwega nĩ ndahũrire madam ũngĩ mũrata wakwa City Hall na akĩnjia City Hall tũrutagwo biacara icio Saturday so please eterera mandi niĩ no ngĩeterere mandi na ndĩrahĩkwo tondũ ũyũ aguo nĩ kũripoti mandi rũcinĩ kwanja ũtwaragwo mahenya by the way ũgĩgũkĩrĩrwo wĩra na ũratwarwo mahenya tigana naguo ucio ti wa Ngai wĩra waku wagwo nĩ gũka kahora nĩ tondũ roho mũtheru ti wa mbara kahora nĩ arĩ ũhoreri wĩra waku ndũngĩũka gũteng'eretie ona ũngĩkorwo gwethete mĩaka 10 wĩra ũcio hapana pole pole tu so be warned. Thank you so much. God bless you so much. Tafadhali ndio kurugamiriro ni Express Terrazzo Center guthishe wikiri wa Terrazzo guku Kenya na county ciothe 47 mwako wothe uraka Aliana Express Terrazzo Center ucio ni wira mohigereire na makiri na rori ya ukurehera materials and of course installation na ni handu hothe site yo yothe wina whether ni hindi urambiriria site kana hindi ukinyete gwikira Aliana tene uthimerwo uheo quotation mushire kahora na nigetha muiguitha
tutigithanie. Namba yao ya thimu ni 0798333000, 0798333000, kana oke masherere hali Eastern Bypass ile ya Kamakis 300 meters kuma RFH Hospital ile ya hali ya bypass, na niki mangiduka ya wengenda ile farafara ina signboard dune ndio kumiona ile hau uguo handu heta ukaruguru. Ndikiririe na kuri ya Konza ni muoine turaruguririe na Kara Gardens na ethiete guthie mahenya ni tondu project yo tutiramedia goro. Ino erari project ya kumucokeria gatho na nikyo turamedia 50 by 100 ngiri 495 cash urihena mieri iri kana ngiri 595 installment urihena mieri 5 with only a deposit of 100,000 and rakurire 800 meters kuma Old Mombasa Road ni Hweri ni njirigire igekirwo gate ya ihiga na tugacoka tugatema mafara na igekirwo beacon na no utwarwo kone at any time ririo kuigwo kienda na ndukaye kuriganirwo ati kuma gate ile ya Konza City na ni Mombasa Road iri it is 3 to 5 kilometers handu hega muno. We atari waigithia Konza we ara uiguaga ni urenda guthie Konza na ndokariganirwo. Chapter ya KAIST University iraheanwo mweri wa May ni President William Ruto. Kuguno nyende igekinya ni kuheanwo tondu aruto acio ni ingi muno. University ikomeire ikareji nene muno makiria na ni open university no irathie na mbere tondu ni ekire admission koretwo irio kou tone yake hiro chata na kire na aruto na maundu maria mangi na Nigeria University na marambirie gwaka university yao na maundu mangi maingi maria megukorwo magikwo within the next 2 years. OCS ni yake yandira mukana roiga andu memenyere muno mundu ina parcel of land kuria Konza City na developete in the next 2 years au kwa developete ni gutunyo tondu menye kuria thiine na lease iru itukireja duiheke gwetia mafu ni 0798008008 0798008008 na ni ogwetia na ugere gutoro site is available and everything kugwe ko waneriria kuingira kuria Konza with 495,000 2 months uko lihite cash wegwatire handu hega. God bless you so much. Bye bye. Thank you. Thank you. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha waekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika yani water treatment plan na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta waekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo,
Anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.